Thengiũ mũno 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 mũno. Aya, aya. Yes, itungati cia rũrĩrĩ twagĩcokereria o rĩngĩ na ũmũthĩ tabarĩra ya ũmũthĩ rekei ndĩmwĩre nĩ hiũ. Ũraigua kũhiũha? Yes, itungati cia rũrĩrĩ na ningakwĩra rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia mũthero wa mũngai kana gacui ka rũrĩrĩ rwitũ ngetwo MC Gacui. Wakĩigua ũguo mũkamenya maũndũ marĩa ndĩmũharĩrĩirie ũmũthĩ nĩ maũndũ manene. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na gĩtungati kĩmwe kĩa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, eh, nĩ mũini wa nyĩmbo ici cia kũgoca mwathani. Angĩ etagwo Stanley Njoroge, no andũ aingĩ mamũĩ ta Kamũrigo. Ũcio nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Nĩ njũĩ nyĩmbo ciake nĩ mũciendete mũno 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 mũno. Waririkana hau nĩwe ũkũhutĩirie. Jesu angĩũka ta ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka, ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa rĩ. Ui! Ndakwendire guo ngaigua ta ingĩgũrũka ta ingĩũra thaa ici nyambe tũteng'ere nĩguo tũnyitanangĩre nake kana atĩa mũtigagĩthiĩ haraya na nyambe njokerie ngatho mũno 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 andũ arĩa matũteithirie nĩ ũndũ wa gũka tũhote gũcokanĩria tabarĩra ĩno tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ njokerie andũ metagwo Davir Water Solution ngatho mũno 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 mũndũ gwĩtwo Devi mũndũ gwĩtwo Shiko asanteni sana oho njokerie Matata Matamu Pig Farm yes mũndũ gwĩtwo JP Mũirũrĩ ngatho cia mwanya mũno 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 tũtanamba kwaria mũno rĩ Mũtiũke twambe tũgethane na Stanley Njoroge. Kana atĩa? Thengiũ mũno no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya itungati cia rũrĩrĩ. Ũmũthĩ tũranyitana mũndũ ũgwĩtwo Stanley Njoroge kana Kamũrigo. Yes, na twĩ gũkũ Gĩkũyũ town. Tũgĩethana na mafans ake tũkĩigue ũrĩa marakiuga. Yes, na haha ndĩna mũndũ wa nduthi haha Gĩkũyũ taũni eh, wĩtagwo atĩa? Niĩ njũĩkaine ta njĩtagwo Abubakar wa ĩrĩ, Eh, kĩrĩa gwitũ nĩ Gĩkũyũ o gũkũ. okay, eh, nĩ ũĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Stanley Njoroge kamũrigo nĩ kamehia. Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, ĩĩ na thikagĩrĩria nyĩmbo ciake na ikanjaka mũno. Eh, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ingĩenda kũmwĩra ndagakirage ningĩ mũno, tondũ nĩ wamenya aini nĩo maratũhe hope ya rĩrĩ, hope ya mũtũrĩre, na ũkamenya ũrĩa ũgũikara na andũ. Ndagagĩkire mũndũ ningĩ mũno tondũ nĩ akirire obvious. Sawa sawa, mũndũ ũgwĩtwo Stanley ngwĩciria no ũraigua andũ maraiga ũtige gũkira mũno. Nyĩmbo manengererie nyĩmbo ciaku nĩ maciendete. Gatiga kũmakirĩra ũguo macanjamũre na nyĩmbo ingĩ nyingĩ kana atĩa? Tũthiĩ na mbere twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a nĩwe wĩ harĩa mwena wa kamera-inĩ ndĩrenda tũthiĩ nake ũguo tũhunguranie taũni yothe. Na haha twĩ Merry, nĩ Merry Christmas, Merry Christmas Butchery. Na jeshi ĩ haha eh, kwana atĩa wĩtagwo atĩa? Eh, njĩtagwo Isaac Mwangi. Isaac Mwangi nĩwe mũndũ wĩtagwo Stanley Njoroge. Ĩĩ ndĩmũĩ. Eh, ndũgĩtũinĩre karwĩmbo karĩkũ, nĩ karwĩmbo karĩkũ gake wendete? Mũno njendete kamũrigo. Eh, ndũgĩtũhutĩrie andũ kamũrigo hanini. Kamũrigo nĩ kamehia. Ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre. Kamũrigo akĩnjaũra. Yes, yes. Nĩguo nginya thauti ĩyo. Yes, eh, ũngĩenda kũmwĩra atĩa ĩ harĩa mũciĩ? Ngwenda kũmwĩra endelee na nyĩmbo ciake o wega na no tũmwendete na tũyaine nake kuma o tene na mũno goci iramũcokera na endelee na wĩra wake o wega o wega. Athiĩ na mbere o ũguo. Ĩĩ nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ. No tũrathiĩ na mbere gwethana na mafans na haha ndakora nĩ hingo mbembe ciĩ tayari mathaa ma ranji. Kwana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Charles Macharia Thairũ. Eh, nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo Stanley Njoroge kana Kamũrigo? Ĩĩ ndĩmũĩ. Nĩ karwĩmbo karĩkũ gake wendete mũno? Kamũrigo nĩ kamehia na kamũrata wake nĩ Jesu wangorire ndĩmwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra. Yes, yes, yes. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa e harĩa mũciĩ? Athiĩ na mbere na kũruta nyĩmbo atige gũkoma mũno. Ĩĩ. Tũrenda nyĩmbo ciake ingĩ njerũ. Wenda arute nyĩmbo ingĩ nyingĩ biũ? Ĩĩ. Sawa sawa, toguo mũndũ wa mbembe akĩarĩtie niĩ ndĩ ũngĩreke. Thengiũ mũno nĩ twakorwo tũgĩkinya kũndũ gwĩtagwo gĩtarũ mũndũ gwĩtwo Stanley. Atwĩra e haha kanitha-inĩ. O toguo ũrona tũrũgamĩte nake na mũtungatĩri wake haha ũguo nĩo marakorwo magĩtũnyita ũgeni. Stanley, andũ matirĩ maretĩkia nĩwe. Ah, Amba mahutĩrie ga chorus. Ndamũgeithia mũno mũno, njĩtagwo Stanley Njoroge, njĩtagwo kana Kamũrigo. Kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Music ĩyo nĩ yakwa yothe, na rũngĩ rwĩtagwo Elisha, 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 tumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩta mwathani, Jehova akĩmũrĩra. Jesu angĩũka to mũthĩ, rĩmwe nĩ agĩũka, ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa rĩ, ndengereta gacaũ ngiugagĩrĩria, ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega, ndĩmwĩre Jesu witũ my brother, ndwara kwĩ baba witũ Ngai. Nĩkĩo ndamwĩta nĩgetha mũke tũnyitanĩre na inyuĩ kũrĩa thomaga, tũthome hamwe na tũkorwo twĩna ngwatanĩro njega mũno. Ngai amũrathime. Nake tũgeithio nĩ pastor akiuga kaũndũ. Mwathani akumio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Mushiri, tũhunjagia gũkũ Gĩtarũ na kanitha wĩtagwo Nation to Nation Hope Center, na tũrĩ ahonoku, Jesu nĩ mwathani, na Njoroge nĩ mũshirika witũ, tũrutaga wĩra wa Ngai hamwe na tumebarikiwa. Karibuni sana. Amen. Sawa sawa, thank you. O toguo mwakĩigua nĩ mũndũ nĩ ũcio nĩ mwekĩra mũkonde atĩ twĩna Stanley Njoroge. Reke tũtinde nake mũthenya wa ũmũthĩ tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Ariganĩrwo tabarĩra ti ĩngĩ nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Thikĩrĩria inde mũyoro wa mũrata wangorire, ũngĩgiĩka na kamũrigo, akĩnjĩra nĩ kũndeithia. Arata kwarĩrĩ na mũnene, naguo mũrigo warĩ mũritũ, ona ningĩ nĩ kwairĩte na iratũ itianjiganaga. Kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Mũigue, kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Thĩinĩ wa kĩondo kĩu kĩa mehia ndagũkĩrĩtwo wĩiru na njukũ, mwĩtĩo nao mang'a nginya kĩondo gĩgatumũka. Hĩndĩ rĩrĩa ndakaĩire Jesũ, mũndũrũme warũme arĩa angĩ akĩnjĩra, "Rĩ mwana wakwa, gaka nĩ kamũcukani, kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra." Oiye, kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Rĩrĩa ndakomeirwo nĩ mũrigo hau mũtaro-inĩ wa Maria, igukia njoiyo na thigara, nĩ ndaiguaga ikĩnjita rorua na gĩcoro kĩa mehia kĩaiyũrĩte mwĩrĩ wothe. Jesũ akĩngucia na guoko, agĩthambia na thakame yake. Mũigue, kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Oiye, kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesũ, wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Thank Thengiũ mũno o rĩngĩ nĩ twagĩcokereria na thaa ici nĩ twagĩkinya mũciĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Njoroge. Thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Karibuni sana. Okay, ngakena mũno nĩ andũ arĩa matũnyitĩrĩire mbaru, andũ megwĩtwo David Water Solution, thengiũi mũno nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka thabarĩ ĩno. Andũ angĩ nao metagwo Matata Matamu Pig Farm, ona inyuĩ ngatho cia mwanya. Namba ciao nĩ ndĩciĩkĩrĩte hau thĩ, nĩguo ũngĩenda kwaranĩria nao no kũmahũrĩra. Wenda indo cia HDPE, indo nĩ ũragĩciona nĩ mĩthemba yothe haha, cia maĩ, indo ciothe ciĩgiĩ maĩ, David Water Solution nĩ mekũ deal nawe na makwendagĩria gwa thogora wa wholesale. Kumbe Mr. Stanley. Yes. Amba ũinĩre andũ gĩbungo kĩmwe mamenye nowe. Nyina kamũrigo. Ĩĩ. Kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akĩnjaũra. Yes. Haleluya. Na korwo nĩ ũkũnjĩrĩte wega ndĩna ngita gũkũ. Ĩĩ. Nĩ hũraga ngita. No Ngai no mwega. Nyĩmbo ciaku nĩ ikoretwo ikĩrathima andũ na njĩra nene mũno kuma harĩa gabere. Ĩ nĩguo. Rwĩmbo rwaku rwa mbere rwa kũrekondi rwarĩ rũrĩkũ? Rwarĩ rwa kamũrigo. Rwarĩ rwa 96. Kamũrigo yarĩ ya 96. Yarĩ ya 95 no. Yarĩ ya 95. Ĩĩ. 95 nĩguo twarekondaga kaseti. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ studio ĩmwe tu yetagwo VOK, Voice of Kenya. Ĩĩ. Yokaga mathaa merĩ tu. Ĩĩ. Gĩthaa kĩa hwainĩ thaa ici Thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ. Na nĩyo yahingaga studio. Ĩĩ. Gwacoka rĩu gwakĩhingwo rĩ studio radio ĩkahorio. Ĩĩ. Nginya o rũciũ. O nginyagia rũciũ rĩu nĩguo ningĩ magahingũrĩra. Gwakorwo kĩ Mĩrũ na kĩ Gĩikamba Ĩĩ. na Gĩkũyũ ĩkarigia. Ĩĩ. Mathaa merĩ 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 merĩ. Na twakĩona Ngai mũno. Rwĩmbo rũrũ rwa Kamũrigo nĩ Yes. rũkoretwo rũkĩhutia andũ na njĩra nene mũno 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 mũno. Ĩĩ. After Kamũrigo nĩguo warekondire. After Kamũrigo nĩguo ndarekondire Jesu my brother. Ĩĩ. No ndambĩte kũmĩta fair. Ĩgĩthiĩ ũguo ngĩona nĩ ĩregucia mũno kidogo tondũ rwĩmbo rwa fair naruo rwĩna ga style kega mũno no nĩ kahoreru. Ĩĩ. Rĩu ngĩmĩcenjia ngĩkĩra ngĩkĩra Elisha. Rũrũ rwa Elisha. Tamba ũhutie Elisha hanini. Elisha, Elisha, mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩta mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rwa nĩ rwathire wega mũno. Ĩĩ. Na rũgĩkĩendia mũno. Rĩu ngĩcoka ngĩkĩnyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ. Ngĩkĩrwara stroke. Oh, stroke. Stroke ya ngũtha mũndũ wa Ngai. Ũguo ũrona ngĩthiĩ gũtua ndathiaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na stroke ũgũthiĩ atĩa nĩkĩ gwathire na mbere? Stroke yokire nĩ ũndũ wa kũgwa bafu. Nĩ bafu ndagũire. Ngĩ slide bafu ngĩgwa. Ĩĩ. Ngĩgũthwo mũtwe. Pole. Kũgũthwo mũtwe no igua ndĩ o wika. Ĩĩ. Rĩu nĩyo yakĩhutirie brains. Na ndianyitũkirio hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Yanyitũkirie ndathiĩ kũhunjia Naikuru. Naikuru thiĩte kũrĩa twetagwo ma crusade. Ĩĩ. Ngĩkĩrĩkia kũrũgia mwaka. Ngĩkĩra nĩ ngũthiĩ kwa my aunt. Ngĩthiĩ Ndũndũri. Kũu nĩkuo yanyitũkĩirie. Na nyitũkĩirie handũ hakĩrĩ andũ. Makĩndangĩra ngĩtwarwo thibitarĩ na ngĩgĩcoka Naikuru ngĩikara thikũ ithatũ. Ngĩcoka ngĩthiĩ Mata Hospital. Mata Hospital ngĩikara mĩeri ĩna. In coma. In coma. Mĩeri ĩna Andũ moigaga nĩ ndahurũkire. Mĩeri ĩna in coma. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kamwana gaceke mũno mũndũ wa Ngai hĩndĩ Ĩni tondũ nyĩmbo cia hau gabere Ĩĩ. iria ũrarutĩte rĩ hena difference nene mũno na thaa ici. Hena ũtiganu mũnene Hena mũno. ũtiganu mũnene mũno. Ĩĩ. Ngai agĩkĩrũgama naniĩ ngĩgĩthondekwo ngĩcoka ngĩcenjio thibitarĩ Ĩĩ. ngĩtwarwo Kenyatta. Kenyatta nĩkuo ndokĩrĩire. Kũrĩa Kenyatta Hospital. Ĩĩ, Kenyatta National Hospital. Na rĩu after stroke he rwĩmbo rũngĩ warekondire thutha Ĩĩ, wa thutha ũguo? ũcio nĩ ndacokire ngĩina no kahĩndĩ ĩyo ndacoka ndathiĩ Germany mĩaka o ĩtatũ. Germany Wheelchair, ũgũthiĩ gwĩka gũthondekwo, atĩa? ndathiĩ O gũthondekwo. thibitarĩ? Ĩĩ. Thibitarĩ na wheelchair ndĩ mũru mũno. Ĩĩ. Ngĩgĩthondekwo mĩaka ĩtatũ ngĩũka wega ngĩambia gũthiĩ na wheelchair ngĩtigana na wheelchair ngĩthiĩ na mĩtĩ ngĩcoka ngĩgĩthiĩ na mĩtĩ ngĩcoka ngĩgĩũka Kenya ngĩcoka Kenya. Rĩu ũgĩcoka Kenya rĩu no ũgĩcoka Kenya ũrĩ Ngĩcoka wheelchair-inĩ Kenya. kana rĩu Ĩĩ, nĩ ũrahota ndĩ gũthiĩ na mĩtĩ-inĩ rĩu mĩtĩ-inĩ? rĩu ndĩ mũtĩ-inĩ ũmwe. Ĩĩ. Ũmwe tu nĩguo ndetirimagia naguo. Na yangũthĩte mwena wa right. Ĩĩ, kũgũrũ kwa Kũgũrũ gũkũ nĩ kwĩyunĩte mũno by the way, kweyunire hĩndĩ ĩyo although nĩ kũrũngĩtwo harĩa Kijabe, kũrũngwo goka wega, although no thiaga therapy. Rĩu gũcoka kuma hau nĩ maitho namo makĩhutio mwena wa right. Maitho. Maitho makwa. Rĩu Tondũ ũgakorwo- ngũrorete ũguo rĩ, ũguo rĩu ngũrorete, Ĩĩ. ndĩrakuona mwena ũyũ. O mwena ũmwe peke yake. Ndakuona mwena ũyũ tu. Ĩĩ. Rĩmeganirie atĩa? Itho rĩrĩ rĩkĩga mwena ũyũ, rĩkĩũra mwena ũyũ, na rĩkĩũra mwena ũyũ. Tondũ mũndũ agĩkũrora arona marĩ o Marona sawa. maroneka me mega. No rĩu No we nĩ- ũkĩona ũkuona ũrona mwena. Thiaga rĩu mwena ũmwe, nyonaga mwena ũmwe. Ĩĩ. Na thiaga handũ ngaringa woropa itekũmĩona. No Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ wa magegania. Ĩtiguo? Ĩĩ. Ndungata. Ĩĩ. Andũ akwa ngwĩciria nĩ wamona tũkĩina kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩ twamona kũrĩa kanitha. Ndĩna tũirĩtu tũtatũ tũthaka mũno. Ĩĩ. Tũ bright mũno. Na ndĩna kangĩ njetereire. Ĩĩ. Ngai nowe gũkĩhe. Ĩĩ. Koguo nĩ Ngai nĩ atindĩkanĩte na niĩ mũno makĩria. Akarũgama na niĩ ngagĩa na mũciĩ ũyũ, ngacoka ngagĩa na mĩeremano ya kũgĩa mũtumia na ciana. Rĩu na nĩ njũĩ ona maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere rĩ, mena gatithio no marĩũka wega. Uga amina. Amina. Ĩni. Tũrakũhoera na nĩ ũkũhona na maũndũ Ngai mothe nĩ akĩrĩ- mega. Andũ no ũgũcoka ũrĩa harĩa Ngai warĩ. akĩrĩ kuo na hinya. Ĩni. Ĩĩ mũno makĩria. Hingo ĩyo ya hau reke tũcoke hau thutha hanini. Yes. Ũhoro wa nyĩmbo ici mo icio akamũrigo icio a Elisha. Nyĩmbo icio tene marĩhagwo na njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo gwathiaga atĩrĩrĩ, twathiaga rĩngĩ makurusĩndi. Twetwo makurusĩndi tũgathiĩ tũkaina, tũkaina tũkagoca mwathani. Makurusĩndi magagĩũka, magagĩũkwo mũno. Na he mũhunjia ũgũkwĩra tondũ mwarĩkia kurusĩndi agakwĩra ũrathimwo nĩ Ngai. No thiĩ na wega. No tũkenia mũno. No ũkinyĩre njĩra gatagatĩ. Hĩndĩ ũrakinyĩra njĩra gatagatĩ ndakũhete nginya bĩa. No Ngai witũ nĩ Ngai tondũ rĩrĩ akĩrũgamaga na ithuĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo twendagia cassette. Tũkona cassette, tũgakĩendia tũkaseti. Tũkaseti tũtũ no tuo twetereirwo kũrĩ andũ marĩ na famĩlĩ hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndambirie kũina tene mũno ndĩ kamwana kanini. O mĩaka ya 90s. Ndambirie 95. 95. Kumbe Na gũkũ kwa gũkũ kwa music copyright he kĩndũ mamũteithagia nakĩo kana music kũnunũra copyright rĩ, kĩndũ? oi corruption yambirie thĩna tene. Twambirie kũhihinywo tene. No rĩu Ngai witũ akĩrĩ o mwega tondũ harĩ o hĩndĩ copyright yagĩkoragwo ĩ njega na nĩ gĩthiaga ũguo ĩkagĩa na andũ a kũrũgamĩrĩra matakĩrĩ ega. No rĩu nĩ gũgĩthiaga gũtiganĩte. No Ngai witũ akĩrũgamaga na mũndũ kũringana na ũrĩa gũkĩhana. Nĩ twagĩthire ũguo tũgĩtindĩkaga na wĩra wa Ngai kũgoca mwathani. Ngĩgoca kamũrigo gĩkenia andũ mũno. Kamũrigo nĩ yathiĩ biũ biũ. No yathire. Mũno biũ biũ na njĩra nene. Na he rũngĩ rwetagwo kĩroto. Tahutia kĩroto. Wakũmaka ndũgakĩũre mũndũ wa Ngai. Rwĩragwo wũi wũi ngũgĩka atĩa na ũyũ nĩ mwaki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero he mũkuru ũteringĩka hai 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 mwathani wandiga ndĩ na maithori kuga mbunjĩte kuonũ narĩ korwo ndiaciarirwo. Rĩu no makagia andũ makahonoka. Rĩu kĩroto ndikũmenyete no rĩrĩa waigua nĩ kĩroto nĩ rwĩmbo rũthaka mũno mũno. Na he thĩinĩ wa hau he rũngĩ rwetagwo mũbira. Mũbira ũyũ ngũhĩũria ũgathira rĩ, mũbira ũyũ nĩ ũrenda uniformu nĩguo ũkorwo ũkĩmenyeka harĩa ũrĩ, mũbira ũyũ wa thĩ no nĩ mũritũ. Rwĩmbo rwega mũno. Mũno mũno. Na rĩu thutha he nyĩmbo ũbangĩte kũrekereria no wandĩkaga thaa ici? Rĩu rĩ ona tiga nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai. Ndacokire ngĩina rũngĩ rwetagwo Jesu my brother. Jesu my brother ona my brother nĩ athiĩ biũ. My brother yathiĩ ta mwaki wa riũa. Jesu angĩũka to ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa rĩ. Ngeretaga sawa. Very good. Nĩ my favorite. Gacoka ngaina rũngĩ rwetagwo fare. Ĩ nĩ ũrĩte fare ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Rũu naruo rwarĩ ũthaka mũno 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 no rwega ona rũu rwendetwo mũno nĩ andũ kwanja wa Numani mũno mũno na nĩ ndũrĩiguaga mũno mũno. Andũ ta Waithaka wa Jane na Tony Acio kwanja nĩ andũ maciendete mũno makĩria nĩ arata akwa mũno. Rĩu koguo kona Ngai nĩ ekaga maũndũ maingĩ na mega. Kũrĩ andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Na ona kũrĩ o ũguo nĩ njokete ngakĩina nyĩmbo ingĩ, ngaina rũngĩ rwa ũira wakwa, ũrĩa Ngai akĩhonokirie kuma gwĩ stroke, na ũrĩa akĩrũgamĩte na niĩ. Arabu ngaina rũngĩ rwa rwerũ rũretwo Nuhu, rũthaka mũno. Nuhu. Nuhu nĩ hanini. Ĩrwĩragwo Nuhu, Nuhu hingũra, nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ aremi. Mbura nene nĩyoirire, na Nuhu ndaigana kũhingũra. Wũi kaĩ ũtaratũmenya, tũhingũrĩre tũkwĩre marĩtwa. Wona twakwĩra thakame itũ Nuhu nĩwe ũkorio. Tũhingũrĩre, tũhingũrĩre, tũhingũrĩre nĩ ithuĩ tuoka, tũhingũrĩre. Nĩ rwĩmbo rwa Chakacha, rũthaka mũno. Na rwĩmbo rũu rũthiĩte ũguo rũkahana tarĩ Nuhu arĩ na mahĩtia, no arĩa marĩ na mahĩtia nĩ aya meragwo maingĩre thabina, makaga kũingĩra. Arĩa maregaga. Exactly. Rĩu finally rĩ, rũratũruta atĩa? Aya othe maringagĩrĩria ũhoro wa Ngai makarega kũhonoka rĩ, mũthenya wa mũico nĩguo makoiga atĩrĩrĩ, tũhingũrĩre tũhonoke. No hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu gĩgakorwo gĩkĩhĩtũ Gĩkĩhĩtũku. Gĩkĩhĩtũku. Rĩu koguo wega nĩ gweterera Ngai na ũgeka ũrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Wĩna gĩcunjĩ ũkũruta kana? Rĩu rĩ, Ngai nĩ ekaga maũndũ mega kũrĩ andũ ake. Na me he mũndũ rĩngĩ wĩ hau mũciĩ. Yes. Rĩngĩ mũndũ aikarĩte ũguo ndarĩ, tuge ndarĩ mbeca. Yes. No ena kĩheo kĩu gĩa kũina no ararigwo angĩambia. Ararigwo kwambia ha. Arigwo nĩ atĩa. Wega nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, niĩ ta rĩu ngĩina rĩ, ngĩina hĩndĩ ĩyo twainaga kaseti rĩ, ndekire function ĩho ya ya gwĩta andũ arata akwa. Ĩtagwo atĩa gũkũ? Extravaganza. Launching. Launching, launching. Rĩu ngĩkĩmĩka ngĩta arata akwa, hĩndĩ ĩyo ndiakĩinĩte kĩndũ kĩroneka nĩ kĩndũ kĩraina, no nĩ ndakĩinaga mũno ma crusade, makĩrĩa ma ngwatanĩro ũguo na ma na ke na kesha Kanitha-inĩ. Na nyamũ ici ciĩtagwo macakaya. Macakaya kwanja twainaga. Macakaya nĩ hĩndĩ ĩyo yathiaga gũkĩithia. Mekagwo ma gũkĩithia. Ũgakĩithia. Aini aingĩ atĩ nĩ anga mũno macakaya nĩ mamateithagia mũno. Matũteithagia mũno mũno mũno. Nĩkuo mũndũ eronjagĩra. Ĩĩ nĩkuo exactly. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai agĩkĩheana mĩeremano. Andũ makĩrũgama na niĩ, ngĩhota kuona mbeca cia kũruta kaseti, no ndĩarĩ na mbica. Ĩno ya audio theri. Kamũrigo ĩ, ti audio yetagwo, rĩu nĩ audio call it, ĩtarĩ na mbica. Ti ĩtarĩ na mbica, ĩtarĩ na maratathi. Kaseti nĩ yakoragwo na maratathi. Ĩbandĩkĩtwo igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ video, gũtiarĩ video atĩ ũkũruta ĩna mbica. No audio theri rĩu no karatathi gegũkorwo igũrũ. Nĩ kaseti rĩu tũraria ũhoro wa kaseti. Ndĩrona kaseti. Na gatirĩ na marata. Gatirĩ na maratathi. Rĩu gĩgĩkendio ũguo gatarĩ maratathi, agĩkĩhota gũ collect mbeca cia gũthondeka maratathi ma black and white. Ũrarehe rĩu kaseti ĩna black and white. Hau rĩu marĩtwa rĩaku. Ĩĩ rĩtwa rĩakwa na kabica keho ndainamĩte ũguo. Ũndũ wa Ngai tũgerete kũndũ kũingĩ mũno kũritũ. Na mwaciendagia mbia cigana? Twendagia 150. Kaseti ĩmwe ya Ĩĩ 150. Kaseti ĩmwe 120 ĩyo. Kwĩ hĩndĩ ciathiaga rĩngĩ ikahambata ikoima 180, 200 na nĩ ciatũteithagia mũno. Ngĩcoka ngĩkĩenda ngie ya black and white, ngĩcoka ngĩruta ĩna maratathi ma colour. Ngĩmĩendia ĩgĩũka wega mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrendia kwĩna Pirates marendia maita 10 makwa. Nĩguo ngwendaga kũria ũhoro ũcio warĩ. Pirates mendagia. Kumbe no ciarutagwo. Waruta yaku ũmũthĩ ũgakora ningĩ he mũndũ ũngĩ ũrendia nyingĩ mũno. Kwanja ta Naikuru tafadhali ũngĩathire Naikuru kwendia. Piracy nĩ yarĩ Gwakoragwo gwĩ kũritũ mũno. Atĩ wendia rita rĩmwe nĩ ũguo. Mũthenya ũngĩ ũgĩcoka ũgakora cihũrĩte kuo na tiwe wendetie. Ũrakora mahawkers. Mahawkers kũu mendagia kaseti. Maikarĩte ũguo. Anyitĩte kaseti ciaku. Anyitĩte kĩbandũ kĩna makaseti maingĩ mũno anyitĩte ĩmwe ũguo. Ĩno nĩyo ĩrathiĩ mwĩkũ. Rĩu rĩ na Ngai witũ no agĩtũteithirie ona kũhana ũguo. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩkiuma hau, gũkĩgĩa na ũhoro wa video. Video rĩu cigĩũka. Video nacio cioka rĩu ndauma ndauma Germany nĩguo gwacokire video video ya ĩna ĩna Ĩno yarĩ ya black and white. Video ĩho ndungu. No video. Video ĩrĩa ya cassette. Video video yakorwo na mbica. Ĩĩ. Ĩrĩa yarĩ Video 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 tape ĩrĩa ĩhana cassette no yarĩ nene ĩyo. Nĩ ndungu Video tape. igana ũguo. Ĩĩ nĩ ndĩramĩona Ĩĩ. ĩyo. Ĩyo nĩ ndĩramĩona. Ĩyo nĩyo twarutire tũkĩamba tũkĩruta na mũtumia wa mũrata wakwa wĩra gwĩtwo warĩ mwega mũno wetagwo Mama Julia Rusi. Ĩĩ. Agĩtwĩta tũrĩ atatũ. Ĩĩ. Twĩ niĩ, Eze Ndung'u, Ĩĩ. Wairũ wa Magegania, Ĩĩ. tũgĩka combination Korabo. ya andũ aigana. Andũ atatũ. Ĩĩ, haya tũgĩthiĩ tũkĩina nyĩmbo citũ tũkĩina tũgĩkĩrekondwo nĩ Julia Rusi. Ĩĩ. Ĩyo nayo yendia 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 yendia. Acoka ningĩ kwĩ CD audio, CD audio ningĩ ciarutwo mũno ciendio. Ĩĩ. Ah, ĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndagĩcoka ndarwara ndathiĩ Germany. Oh, rĩu nĩ ũkĩrwara rĩu Ĩĩ. ũgĩthiĩ Germany. Ngĩthiĩ Germany ngĩthondekwo na hĩndĩ ĩyo andũ no marakĩruta tũ CD tũu na video. Ĩĩ. Ngĩcoka rĩu nĩguo ndakorire cia mbica ciumĩte tũ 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 tũnyamũ tũtũ twa USB. Ah, tũ ĩĩ Tũ CD. tũ CD CD tũ rĩu. ĩĩ CD CD. Ĩĩ. He, CD nacio ciaruta wĩra. Na ciahũrwo piracy mũno. Ciarutwo piracy itahana piracy. Itahana piracy. Nĩ ũngĩarekondire rwĩmbo ona ũgĩkinya mũciĩ ũracemania na andũ marakwenderia rwĩmbo rwaku. Ah, ũrakora andũ marauga rĩu we ũcio rĩu we nĩwe niĩ. Ĩĩ. Nginya ĩtuĩte tawe. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mareke ngwĩ tũgerete kũndũ kũingĩ mũno kũritũ. Na korwo thirikari no ĩtũrore ũguo na maitho mayo rĩ. Ĩĩ. Ĩcirie gũtũnyitĩrĩra rĩ. Ũrĩa mangĩmũteithia nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma piracy. Imagine tondũ piracy rĩu ĩkoragwo ĩ kĩrĩa thĩna mũnene mũno. Ĩĩ. Na rĩu at least thikũ ici wega kwĩna na thĩna ũngĩ warĩ ho rĩ, Ĩĩ. mũndũ ekĩra ta rĩu nyĩmbo cia aini aya a tene, nyĩmbo One. cianyu mwekĩra YouTube rĩ, nĩ cikoragwo no ũgakora rwĩmbo nĩ rwaku nĩ wĩkĩrĩte YouTube no tiwe wĩna tiwe wĩna kĩrĩa Tiwe wĩna copyright. Tiwe wĩna copyright yaruo. No nĩ Ndũramenya rwaku. rũrathiĩ atĩa. Ĩĩ rũrathiĩ na hĩndĩ ĩyo he mũndũ ũrarũrĩa mbia njega mũno. Nĩ andũ mamwĩkagĩrĩra YouTube mũgathiĩ mũkaria nake agwĩkĩrĩre channel Aca nĩ yake gwathiĩ atĩa. kũrĩa kũrĩ kwĩ mĩkora ĩho yakoragwo kuo magĩkĩra music yaku thĩinĩ wa YouTube. Ĩĩ. Rĩu agakorwo nĩwe ũrarĩhwo. Ta nĩ athũngũ nĩwe arĩa a ũkũrĩhwo. YouTube matikĩũĩ kamũrigo nũ. Ĩĩ matikũĩ. Rĩu acio ũcio ararĩra rĩtwa rĩaku. Ĩni tondũ nĩ ũkoraga video rĩngĩ nĩ yana kũu gatene biũ no thaa ici Ĩĩ. wathiĩ kũrora ũgakora views ĩna kĩndũ ngiri ta 100. Exactly. Na nĩ rwĩmbo rwa tene mũno. Na nĩ rwĩmbo rwa tene. No ũkora hena channel ĩngĩ bado ĩna views ĩna Ĩĩ. views ta mirioni ĩmwe Hĩndĩ ĩyo harĩ mũndũ ũranyita rwĩmbo rũu akarũrĩra wega biũ. mũno. Akarũrĩra wega biũ tondũ we nĩ amenyete raini na ndangĩhota ona gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ tũgere haha waĩ wone kanyamũ. Ĩĩ. Onakorwo ndũkũndeithia Ngai nĩ ekũndathi. Nĩ egũkũrathima. Ũcio ona ndarĩ na rũu nĩ gũtwara na gwĩkĩra na kũrĩra music Na nĩ yaku. wageria kwaranĩria na mũndũ wakora rĩngĩ rwĩmbo rwaku rwĩkĩrĩtwo channel ĩtarĩ yaku nĩ wageria kũmakinyĩra. Andũ acio mationekaga. Ĩĩ mationekaga. Ta wona wathiĩ wa mũmburoko rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ atigana nawe, nĩ amenya nĩ wamũmenya. Nĩ ekũmenya nĩ wamenya he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, nĩ amenya nĩ wamũmenya. Ĩĩ. Ũkamũmburoko ũgekĩra raini yaku ĩrĩa real Ĩĩ. nĩgetha ũkahota gũgĩthũkũma. Rĩu nĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ mũno maritũ, Ĩĩ. maritũ mũno. Na rĩu nĩ andũ aingĩ arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao nĩ marauga nĩ ũkirĩte mũno. Ĩĩ. No mende Oi. kuona ũcokete kĩharo rĩngĩ. Nĩguo ma. Tondũ nĩ Niĩ ndĩ maramisi kuo. mũrũri ũcio na rwĩmbo rũu na message mũno mũno. Ndĩ kuo mũno Ĩĩ. na Ngai ageka maũndũ mega na manene. Ĩĩ. Ona gwagĩtuĩka nĩ ndakĩrwarire rĩ, Ĩĩ. mũrimũ ndũtũraga. Ĩĩ. Tondũ ona no ngĩrutaga wĩra wa moko makwa, nĩngĩkaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ona akorwo nĩ ngũkorwo na ũhoro ũcio ndakũra wa ndarwara stroke. Ĩĩ. Nĩ yangũthire mwena ũmwe ũndũ ona itahotaga kuona mwena wa right. Na no ngĩthiaga therapy Ĩĩ. ya kũgũrũ gũkũ. Ĩĩ. No thiaga kũrorwo maitho maya, nĩ thiaga Lions Ĩĩ. kũrĩa kwa maitho. Ĩĩ. Na nĩgetha ona ngĩrorwo ka hihi no magĩthondekwo moke wega. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo no igua icio no mbia. Icio no ngi no mbia cirendekana. Nĩ waigua mũtu wa ngima ũroima atĩa my brother kana my sister we wĩ hau. Nĩ kũritũ. Nĩ kũũru. No Ngai witũ ũcio twĩ nake rĩ, ena hinya. Ĩĩ. Na nĩ egũkũnyitĩrĩra atĩa? Egũkũnyita ũguo. Ĩĩ, na agũtware kũraya Ndangĩkũrekia. mũno, ndangĩkũrekia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hena mũndũ ũngĩ mũkoragwo mũinĩte nake, mũtumia wĩho nyĩmbo-inĩ nyingĩ nĩ ndĩmuonete mũraina nake. Ehe. Oh, my sister. Oh, nĩ your sister. Ũcio nĩ my blood sister. Kairĩtu karĩa kaitũ kanini. No, nĩwe wakũmbakaga. Getagwo Mĩrĩ wa Mbũi. Ĩĩ, ti kũmbaki. No, Ũcio no no video-inĩ. kuoneka video-inĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ tũmuonete video hakuhĩ ciothe. Ah, ĩĩ, nĩ ma, nĩ ma. Ũcio nĩ my sister. Ĩĩ. Na angenagia mũno na hĩndĩ ĩyo ndarwara. Anyitĩrĩire. Ngai amũrathime na bamĩrĩ yake. Harĩa mũrĩ Ngai amwĩke maũndũ mega. Na ndĩkĩrĩ ona my sisters angĩ, hena Rũgũrũ witũ, na hena Wanjikũ, na hena ũrĩa ũcio wahikĩte Germany wetagwo Kũi witũ, na nĩ atigire kairĩtu kamwe getagwo Miriam. Okorwo nĩ my brothers ndĩna Kĩhĩko, ndĩna Ndung'ũ, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũkuria, na my brother wĩho wĩra ũgwĩtwo wĩtagwo Kĩarie. Rĩu nake mami witũ nĩ ahurũkire na my dad nĩ erega kũhurũka. Koguo ĩĩ Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega na manene kũrĩ andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Aini aya a tene rĩ, nĩ thaa ici hena aini mũkoragwo mũkĩaria nao acio a nahau gabere ta Heze Ndung'u? Yes, twaragia mũno nao na tũkaria na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Sami Kĩarie, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae, aini rĩu ta acio a tene. Ĩĩ, andũ a gwĩtwo Nahashon Maina, aini a tene, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mira. Elijah Mira. Ĩĩ. Nĩ mehithĩte mũno, ũkwenda nao mere matige kwĩhitha ũguo. Matige kwĩhitha mũno. Na Ngai no aragĩka maũndũ mega mũno na maingĩ na manene. Mũigũ wa Njoroge tũrarĩ na igongona rĩake na kũrĩa Kiambu na rĩarĩ ithaka mũno. Kũrĩa Thĩka. Ĩĩ kũrĩa ĩĩ kũrĩa Thĩka, sorry. Na na rĩarĩ ithaka mũno. Na tũgakĩona Ngai witũ agĩka maũndũ mega na manene kũrĩ andũ arĩa endete. Koguo nĩ wega kũinĩra Ngai na gũtũra wĩ thĩinĩ wake. Na watũra wĩ thĩinĩ wake rĩ, no arĩkũgayagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩ arabatara gũkũnengera. Yes. Kumbe andũ harĩa tũmere nyĩmbo nĩ ũharĩrĩirie na nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka kĩharo. Ĩĩ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ona ta rĩu ici ici njerũ rĩ, nĩ ndaina nyĩmbo thaka mũno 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 na andũ no maragĩcienda na ona no ndĩracoka kĩharo ndĩna ingĩ nyandĩkĩte nyingĩ mũno na nĩ nyendaga mũno mũno Ngai angĩhotithia ngaina rwĩmbo live. Ngarũina live tondũ wĩna live ũgũkorwo wĩna guitars hau, ũria guitar na drums, no mũndũ ararehe touch yake, ũrĩa ũngĩ akarehe touch yake. Koguo rwĩmbo rũrĩa rũgatuĩka atĩ nĩ rwaima value, nĩ rũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno, mũno mũno makĩria, more than rũrũ rwa programming. Although na programming kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra programming wega, no niĩ hakwa nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo live music. Kĩndũ live, live, ona niĩ nĩ nyendete live mũno. Live music nĩ thaka. Live ona ĩ cama. Ĩ thaka mũno mũno mũno. Rĩu rĩ, no wĩre mũndũ ũcio wĩ harĩa mũciĩ, mũndũ ũcio ũthirĩtwo nĩ hinya ũkinyĩte mũico rĩ, ũkĩmũmĩrĩrie tũkĩrĩkia. Ũi ta rĩu mũndũ witũ we ũrĩtwo nĩ hinya. Na reke nyambe ngwĩre, ta rĩu andũ aya mathiaga maka record music yao, makaina music yao. Kana mũndũ atũrĩte andĩkĩte music ibuku-inĩ na ndainaga, ũrehia mũno tondũ Ngai witũ nĩ kĩheo kĩu akũheire hena gĩtũmi. Nĩ agakũria atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ngĩkũhe music ũgĩkomera. Mũndũ ũrĩa wakua akua nĩ thĩna na nĩ ũngĩamũteithirie na music ĩyo agarũrũke oime mehia-inĩ acenjie etĩkĩre Mwathani. Koguo we wĩna music tiga gũkira nayo. Struggle nayo nĩgetha ũine andũ erĩ atatũ mamĩigue na nĩgetha ũkagaya muoyo wa tene na tene. Na Ngai nĩ ndagakũria kĩũria kĩu no nĩ kĩheo agakũhe nĩ ũndũ wa ũrĩa warũgama nake. Koguo nĩ wega mũno kũinĩra Ngai onawe wagĩte hinya ĩtĩkĩra tu okorwo nĩ wĩna nĩ waigua wĩna music thĩinĩ waku inĩra Mwathani. We nawe wĩna thĩna nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe nĩ kũrĩ Ngai witũ wĩkaga maũndũ mega na manene. Niĩ ndamũhe rũgano rwakwa ũrĩa ndarwarire stroke 205 ngĩikara in coma mĩeri ĩna indo ciakwa ikĩhana ta ciagaywo ciothe no Ngai witũ ena hinya tondũ rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩrainĩra Mwathani ndĩna mũciĩ wakwa ndĩna mũtumia ndĩna ciana na hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo ndiarĩ na ciana. Ona thaa ici wĩnacio no ũgaikara wega. Mũndũ wa Ngai. Na kwaya nĩ tũirĩtu. Ũroiga atĩa nĩ tũirĩtu? Nĩ kũrathimwo maita merĩ. Nĩ mũgũkorwo mũgĩũka na mũgakĩracia rĩu gũtirĩ gatigĩkuagwo tũ. Njetereire indo. Njetereire indo. Koguo nĩ wega mũno gwĩka atĩa? Gwĩtĩkĩra Ngai akũ drive na agwĩke maũndũ marĩa mega. Nĩ tondũ weka ũguo hena kĩrathimo. Rĩu rĩ, tũhutĩrie, no tũhutie nyĩmbo cigana ũna ũguo tũkĩrĩkia. Nĩ ka karĩa kau ka ũyũ ũyũ ngũgĩka atĩa anga nĩko ndĩraigua. Ũyũ ũyũ ngũgĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa twaciraga, cira nĩ waneneire, Ngĩra mwathani anjohere ndigacoka gũkararia akĩhũgũra ũthiũ wake na akiuga njeherio hau ngĩgucũrũrio nĩ ngoma tũrorete ya mwaki-inĩ ngĩgucũrũrio nĩ ngoma tũrorete ya mwaki-inĩ wũi wũi ngũgĩka atĩa na ũyũ nĩ mwaki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero he mũkuru ũteringĩka haiyaiyaiya mwathani wandiga ndĩ na maithori nguga mbu njĩtĩkwo nũ narĩ korwo ndiaciarirwo nguga mbu njĩtĩkwo nũ narĩ korwo ndiaciarirwo. Haiyaiyaiya. Hallelujah. Rwĩmbo rũthaka mũno mũno Very mũno good, mũno very mũno. good music. Hutia hutia bĩa tũkĩrĩkia tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo. Kũria ĩyo nĩ ngari ya matu-inĩ na haha nũngĩ nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ningĩ yakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩa ingĩheo bĩa ya igũrũ hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ oh, narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga therio mehia na thakame mũrate ĩyo nĩyo bĩa. Hallelujah. Nyĩmbo ĩrarathima andũ biũ. Ĩni. Jesu my brother tũhinge naruo. Jesu angĩũka to mũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa rĩ ndeng'ereta gacaũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake aririririririri na haleluya nĩikaiguĩka kwa baba Jesu acoka na wũi wũi yeya korwo nĩ tuoĩ ciguĩke gwa caitani na mbarĩ yake na nokĩo Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokĩo Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Yes, thank you mũno mũno mũno. Nguona hau tarĩ ho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ĩno ya itungati cia rũrĩrĩ. Nĩguo. Tũrĩkĩrie hau o nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ tũgagĩcemania rĩ Nĩguo. nĩ tũgũikara tũkĩaranagĩria. Ĩĩ, ona Na- kũrĩa ingĩka na ndũgakire mũno ningĩ. Ndingĩkira. Andũ nĩ mara complain mũno maiga nĩ ũkirire mũno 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 kumbe ũcoke kĩharo. Kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ nĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ. Ĩĩ. Nĩ ti wega? Mĩheane harĩa no mũhaka. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0722 532 900. 0722 532 900. Ĩyo nĩyo thimũ yakwa. Koguo ũngĩbatara no ũgĩe na igongona wende kũnjĩta gwaku na no njũke. Nĩ gũka. No igue wĩna gĩcunjĩ kĩragũthĩnia tũmĩra ndungata ĩno ya Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrarathimwo nĩ ndungata ĩno na nyĩmbo icio Ĩni. ndũgagĩkire ona ona Rĩu inyuĩ koguo- mafans mũtigakirage mũno. It's true, it's true. Na no wega nĩndakena mũno nĩ inyuĩ gũcera gũkũ gwakwa. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega, aramie mĩhaka yanyu, amũtware kũraya. Okay. Bwana asifiwe sana. Thank you mũno. Nĩguo. Sawa sawa. Nimeshukuru sana. Okay, njoke njokerie mũndũ ũgwĩtwo Gio, reke twambe tũkinyie hau na ngacokeria Davir Water Solution ngatho mũno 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 nĩ matũhotithĩtie gũkinya nginya itũra rĩrĩ. Wenda indo ciothe cia maĩ, fitting ciothe cia maĩ kuma sinki, cioro, indo ciothe ũgĩaka kanyũmba hau gaku rĩ, ũngĩenda indo na bei ya wholesale no aranĩrie na Davir Water Solution. Namba cio nĩ twĩkĩrĩte hau thĩ. Njoke njokerie andũ angĩ metagwo Matata Matamu Pig Farm. Mũndũ ũgwĩtwo JP Mũirũrĩ ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ũngĩenda ngũrwe njega kana nginya twana twa kũrerera kũu mũciĩ-inĩ kana wenda nyama ya ngũrwe kana wenda kũmenya ũhoro wa ũrĩithia wa ngũrwe no ũkorwo ũkĩmacerera mwena wa Limuru na namba yao nĩ tũgwĩkĩrĩire hau nĩguo mũgakĩhota kwaranĩria. Itungati cia rũrĩrĩ tũgũkinya hau rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia nĩ Gacui ka rũrĩrĩ rwitũ ngetwo MC Gacui na ngwĩra ũngĩenda kuonania ũkanjĩta mũthere wa mũkai. Thank you.